makimuria urarira ni undu ki mutumia uyu nake akimera atiri ni undu ni marutite mwathani wakwa na ndiwe haria mamuigite. Praise and worship. Nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai, tũhũrĩre mwathani rũhĩ nĩgetha tũmũgoce. Wagĩrĩire Ngai wa ngai ciothe, wagĩrĩire Ngai wa ngai ciothe, wagĩrĩire Baba, wagĩrĩire Ngai wa ngai ciothe.
Yeto wako wa bararia God. We worship you. Hallelujah. Etware Jesu rehe ogoshi. Etware Jesu rehe ogoshi. Hallelujah. Etware Jesu rehe ogoshi. Jehova wewe yuiro nĩ tha na hinya mũingĩ Ngai witũ nĩ twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku na twarĩgoca. We Ngai witũ wendo waku nĩ mũnene mũno Mwathani igũrũ ritũ. Ngoro citũ nĩ ikũnyiha mũno Mwathani cikwĩre nĩ wagĩrĩire Jehova kwamũkĩra ngumo na ũgoci mahinda marĩ mothe nĩ tondũ we wĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ nĩtũgũkena Mwathani nĩ tondũ wa presence yaku. For when your presence is there, all things changes, dear Lord. Nĩtũkenete Mwathani nĩ ũrĩa Mwathani ũkoretwo hamwe na ithuĩ, ũgatwĩrũĩrĩra mbara-inĩ nditũ Ngai witũ, ũgatũkinyũkithia makinya maritũ Mwathani, nĩgetha Mwathani tũkinyanĩre ta ũrĩa we wendaga Ngai witũ. Amũkĩra ngumo na ũgoci rũcinĩ rũrũ wega Mwathani, nĩ tondũ we wĩ mwega, nĩ tondũ we wĩ mũtugi,
na ningĩ wĩ mũigua tha. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩkumagio nĩ ndũrĩrĩ ciothe. We Ngai witũ mũtũũmbi na mũhanĩre waku we Ngai, nĩ tondũ wa ũrĩa watwendete mũno Mwathani, ũkiuga atĩ Ngai witũ nĩ ũkũmba mũndũ hana tawe Ngai. Twagũthaitha Mwathani tũteithie kwĩmenya na kũmenya atĩ harĩa tũtariĩ thĩinĩ waku Ngai, nĩgetha Mwathani tũtige kũgĩo nĩ guoya kana gwĩtigĩra maũndũ Ngai. Tũheo ũcamba rĩu umanaga na kũrĩ we Ngai. Mwathani twĩmenya Mwathani, na tũririkane gũgwĩta na gũgũkaĩra Ngai witũ. We nĩ tũĩ nĩ ũiguaga mahoya maitũ, na nĩ ũtũhingagĩria Mwathani mahoya marĩa twakũhoya. Nĩ tũkenete rũcinĩ rũrũ wega, nĩ tondũ nĩ ũratũmĩrĩria ngoro citũ na gũcira atĩ Ngai witũ tũtigetigĩre, nĩ gũkorwo Mwathani rĩrĩa twĩ nawe tũrĩ makĩria atoria Jehova. Ngai witũ nĩ tũkirigicĩirio nĩ maũndũ maingĩ Mwathani, mangĩ magatũritũhĩra mũno Mwathani. Ngai witũ mũrimũ wa COVID, Ngai witũ nĩ ũinanĩtie ngoro citũ, no ĩndĩ tũkwenda kũũrĩra harĩ we Mwathani, nĩgetha we Ngai witũ waihũirwo nĩ tha, ũhe ngoro citũ ũmĩrĩru, ũcihe Mwathani hinya mwerũ Ngai witũ wa kũhota gũthiĩ na mbere Mwathani gatagatĩ-inĩ gaitũ kũrĩ families Ngai witũ irĩ na kahinda karitũ mũno Mwathani, nĩ tondũ nĩ matigĩtwo nĩ andũ ao Ngai witũ, na angĩ Mwathani andũ ao marĩ mathibitarĩ. Ithuothe Mwathani tũgacaya ngoro Ngai witũ, no hĩndĩ tũkwenda gũgũkaĩra we wĩihũirwo nĩ tha, atĩ Ngai witũ ndũkae gũtũtiga Mwathani. Wende Mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ Ngai witũ, nĩgetha tũrĩ okuo Mwathani tũrĩrora na thutha tuge atĩ Ngai tiga ũrarĩ hamwe na ithuĩ, tũrarĩ agũthira Ngai witũ, no nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ nĩ ũtũhotanĩire Ngai witũ. Twakĩra mũkĩrĩti ũrĩa ũngĩ wa njĩra Mwathani, tũrore thutha tuonete we Ngai ũrarĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkenete Ngai, ona rĩu kũrĩ mahinda mahana ũguo Ngai, nĩ tondũ nĩ tũĩ Mwathani twĩna mũrũi mbara wa kũhotana Mwathani. Presence yaku Ngai twagũthaithe twarane hamwe na ithuĩ ihinda rĩrĩ Mwathani, na nĩ tũkũgũrara Mwathani tũkona atĩ nĩ tũtigĩtwo nĩ memba witũ ũmwe kũrĩa gwetwo Kamanũ wa kũrĩa PCLGs Ngai. Famĩlĩ yake Mwathani twamĩneana moko-inĩ maku, we wĩihũirwo nĩ tha Ngai witũ, mũrĩithi mwega ũromahe thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we Mwathani. Mateithie Mwathani Mwathani gwĩtĩkia ona kũhanda wĩtĩkio wao harĩ we Mwathani, nĩ tondũ we wĩna mũbango mwega Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Ona ithuĩ ta kanitha Ngai witũ ũtũteithie wa gũtebeba Ngai, ĩndĩ twĩhande harĩ we na tũmenye atĩ Ngai witũ ithuothe tũrĩ moko-inĩ maku. Tũteithie Ngai witũ gũthiĩ na gũthiarana nawe Mwathani makinya-inĩ maya ũratũgereria Jehova. Twagũthaitha Mwathani ũtũthare, ona Mwathani ũgitĩre bũrũri witũ Ngai witũ, nĩ tondũ Mwathani ona economy ya bũrũri ũyũ no ĩgĩte na thĩna Mwathani. Andũ aku Mwathani makaga kĩrĩa makũmatara Ngai witũ. Twagũthaitha Ngai witũ bũrũri witũ ũrĩrĩre Ngai witũ, rũĩrĩra atongoria aitũ Mwathani, nĩgetha Mwathani rĩrĩa mekũbanga mĩbango ya bũrũri ũyũ Ngai witũ matongoragio nĩ hinya waku Ngai, ona mateithagie gũtua matua marĩa Ngai witũ mangĩhota kũrũĩrĩra andũ aku Ngai. Nĩ Mwathani kanitha waku Ngai witũ aũneana moko-inĩ maku ihinda rĩrĩ Mwathani, andũ mategũthiĩ nyũmba cia ihoero Ngai witũ, angĩ mahota kũigua Ngai witũ tata moranĩtwo nawe Ngai. Twagũthaitha Mwathani o harĩa andũ aku marĩ ũrokĩrĩria kũmarĩria na ndũmĩrĩri yaku ya kũmahe Mwathani hinya wa gũthiĩ na mbere Mwathani na gũgwĩtĩkia na gũkwenda. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa memba itũ othe Ngai witũ thĩinĩ wa kanitha, o harĩa marĩ Mwathani magũcĩrĩirie Mwathani gũkwenda na gũkũmatha Ngai witũ, nawe ũmeguũrĩirie makũmenye na makwende Ngai witũ. Nĩ twagũcokeria ngatho ona ningĩ nĩ tondũ we wĩihũirwo nĩ tha. Twagũthaitha Ngai witũ nĩ tondũ wa atongoria aitũ a kanitha Mwathani, kuma Mwathani moderator wa General Assembly Ngai witũ, na irũngo ciothe cia kanitha Mwathani kinya gũkũ gwitũ mũciĩ wa Membly, ona ningĩ kũrĩ parish ĩno itũ ya Kamĩtĩ. Twaneana mwaku, tweneana moko-inĩ maku we mũtongoria witũ. Twagũthaitha ũtũhe Mwathani wendo waku Ngai, tũkwende Ngai witũ, na wĩtĩkĩra Mwathani gũtuonia njĩra ciaku, na ithuĩ twatũũrana nawe Ngai witũ wĩtĩkĩra gũtũrathima. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩihũirwo nĩ tha. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtũigua Mwathani, twagũthaitha nĩ tondũ we twĩhokete nĩ ũiguaga mahoya maitũ. Twakũhogwo twĩtĩkĩtie Mwathani ona mũthĩ nĩ ũtwarĩria na ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa ũtũmĩte ndungata yaku Mwathani,
twamunena moko-inĩ maku Ngai witũ akĩrũgama haha gũtwarĩria na ciugo ciaku Ngai muhe hinya no muhe Mwathani ũtaũku wa maandĩko Mwathani na ndũmĩrĩri yaku Mwathani tũgerie ngoro citũ ũrĩa Mwathani kwenda kũherwo mũheherere Ngai witũ no mwarerie ndũmĩrĩri ya ihinda rĩu Ngai witũ aragerera Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩihũirwo nĩ tha neana moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũiguaga mahoya maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũũke ũrĩa wendete we wĩkaga gũkũ thĩ o ta wĩkaga kũu igũrũ tũhe mũthenya cia ũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ũtũhagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Kahinda kega agwĩta wanĩra maũndũ karibu sana. Mwathani agocwo andũ acio me kũu mũciĩ. Njĩtagwo Peter Ng'ang'a ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani na nĩ ngenete nĩ tondũ ũguo nyendetwo nĩ Jesũ na nĩ ngamwenda tũgatwarana hamwe nake. Ndombe nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho nyuĩ mũratũrũmĩrĩra mwĩ kũu mũciĩ kũrĩ na angĩ me kũraya na gũkũ kũrĩa nginya nja ya bũrũri no maratũrũmĩrĩra na no tũkwenda gũcokeria Ngai Ithe witũ ngatho tondũ ona we ihinda rĩrĩ atũhete tũkorwo tũgĩthoma gĩthomo gĩkĩ kĩa online. Koguo tũkuga Ngai witũ no arathiĩ na mbere na gũthamaka mahinda-inĩ me mothe. Nĩ ihinda rĩa musimu wa Easter na no tũrathiĩ na mbere na gũcokeria Ngai witũ ngatho tondũ ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ wa Sunday nĩ hĩndĩ tũraririkana kũriũka gwa Jesũ Kristo na rĩu koguo no tũracokia ngatho tondũ ndamenya rĩũkĩte ngoro-inĩ yaku na ngamenya wega atĩ nĩ wathiĩ na mbere na kũmũtũgĩria ona kũmũkumia tondũ nĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ũndũ wa mbere nĩ tũramenya maũndũ nĩ maritũ ona gũthiaga oro ũguo tũra kwarĩ last year twathomeire o mũciĩ ihinda ta rĩrĩ na rĩu ningĩ ihinda rĩrĩ tũracerehekea Easter itũ tũrĩ o mũciĩ. Koguo Ngai arĩ na ũndũ arenda gũtũbundithia na nĩ tũkwenda kuuga atĩ maũndũ maya mothe marathiĩ na mbere na gũkũhanĩkĩra we mwĩroreri witũ mũtũrũmĩrĩri. Nĩ tũrenda kuuga atĩ Ngai ona gĩtũmi kĩa maũndũ maya me mothe. Tũramenya kwĩna andũ mahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ, kwĩna andũ me thibitarĩ, kwĩna andũ angĩ ona maumĩte thĩ ĩno na tũkamenya wega atĩ andũ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte mũno tondũ wa kĩng'ũki gĩkĩ kĩa mũrimũ ũyũ wa COVID-19. No tũrathiĩ na mbere na kũmũhoera na tũrathiĩ na mbere ona gwĩta Mwathani akorwe hamwe na inyuĩ. Nĩ mũtigetwo nĩ endwa anyu, Ngai twathiĩ na mbere na kũmũmĩrĩria ona kũmũhura maithori nĩ amu no gĩtũmi kĩa maũndũ maya me mothe. Kwĩna andũ aitũ tũramenya me mathibitarĩ makomete, andũ angĩ marahe oxygen, andũ angĩ makomete nĩ tondũ okorwo mahinyĩrĩkĩte mũno makĩria. Ono tũramwĩra atĩ Ngai witũ no arathamaka na no arathiĩ na mbere na kũmuonekanĩra na ndekũmũrekereria no ekũrũgama hamwe na inyuĩ mahinda-inĩ me mothe. Gĩthomo gitũ kĩa online no gĩgũthiĩ na mbere na no tũgũthiĩ na mbere na kũmĩrĩria kana kwĩra amemba aitũ mathiĩ na mbere na gũtwĩrorera, mathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria na mathiĩ na mbere ona kũigua ciugo iria Ngai witũ gũthiĩ na mbere na gũtongoria nacio mahinda-inĩ marĩa Ngai augĩte nĩo tũgũikara. Koguo mũthiĩ na mbere mũtikanoge, mũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera na mũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri kuma kwĩ Ngai Ithe witũ. Nĩ tũkoragwo na ithomo igĩrĩ o toguo tũrathiĩ na mbere na gũkorwo na mũthenya wa ũmũthĩ kĩa English service ona Gĩkũyũ service na cio cikorwo ci online. Koguo gĩkorwo wĩ mwega na gũthikĩrĩria Gĩthũngũ ũgathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria kĩrĩa ambagĩrĩria thaa 4 na gĩa Gĩkũyũ gĩkambĩrĩria thaa 5. Ko links ciothe nĩ mũrĩtũmagĩrwo na gũtirĩ mũndũ ũrĩtigagwo na thutha. Nĩ wega ona kũmĩrĩria district citũ kana member itũ a district na gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera na gũthiĩ na mbere na kuuga ndũmĩrĩri kuma kwĩ Ngai Ithe witũ ona tũrĩ online. Ona nĩ wega ningĩ ona kũmwĩra atĩ tũtigagĩe na ihinda rĩa gũcemania tondũ mĩcemanio nĩwe ĩrarehe thĩna mahinda mangĩ. Koguo akorwo nĩ district reke tũtige gũcemania
physically no reke tucemanie online, reke twethe njira iria yothe tugucemania no tutigakorwo na micemanio ya gukorwo ati kuga no maka tucemanie tuikare twaranie ka tunyuanire. Aca, reke tukorwo na ihinda ria gucemanagia online na njira o yothe tukaranagiria na tukamenyaga ucio gikarite atia, niwe akumenyaga neighbor yaku ikarite atia mahinda-ini me mothe. Koguo ndugakire oro uguo. Sunday no turathia mweri 11 niguo muthenya witu wa Thanksgiving watukoretwo tukionenda gucokeria Ngai ithe witu ngatho, na tucokagiria Ngai ithe witu ngatho maundu memega kana ona me maritu muno, no twiraga Ngai witu ni thengio tondu hau agukinyitie ke ngwire kana maundu macio mekite thini wa muturire waku Ngai witu no arathamaka. Koguo no yakumwira ni thengio ni macio mothe mekikite mahinda maria kwina vuthi na riria kwina ng'aragu, no twiraga Ngai witu ni thengio tondu maundu macio me mothe ni warehaga riua o ni warehaga mbura. Koguo no yagucokeria Ngai witu ngatho hingo ciothe. Ko muthenya wa Sunday twiharirie wega tugacokeria Ngai witu ngatho. Ni tukuheana namba ya online ona pay bill iria tuhuthagira thina makanitha maitu, ona ninge twina bahasha iria ciahoirwo ni mutungatiri, na bahasha icio ungienda bahasha thie kanitha waku uri othomaga akwa ni membre thie hau membre na ni ukuona bahasha, kana urie elder waku uria ungiona bahasha ya gwikira kiheo giaku gia gucokeria Ngai ithe witu ngatho. Ni wega ndukakire na ndugakire ati ugie ati ndugucokeria Ngai ngatho tondu ati maundu gumaikarite, no yakumwira ni asanti mihigo ciothe. Ni wega ona kuririkana ati pay bill citu kana pay bill number ya mebre na cio hane igire, ndina ya mebre na ndina ya kamite kona, ndinahota kunyita ya kuria Regis na ndinahota kunyita ya kuria Victory Tattoo. Ya mebre pay bill ni 718686 718686. Ungihũthĩra yo ni igukinya muhothi waku ni ugukinya, ona indo ciaku ciothe iria kwenda kuhe no kwa Thanksgiving kana he undu kwenda guteithia kanitha naguo kana gucokeria Ngai ngatho naguo, no ũhũthĩre na mbeyo. Kamite kona ni 806027806027. Account number no wikire district yaku kana wikire akwa ni muhothi wandike ni muhothi offering, kana akwa ni Thanksgiving wandike Thanksgiving your account. No tukwenda kunyitanira na mumemba umwe witu wa kuria Regis, family ya mumemba umwe uria uhurukite ari wa jama kana ari wa PCMF, brother Kamano, na ni ahurukire na ni wega ona kuririkana family yo parish ito ya kamite members othe mumaririkane tondu idata ni ida itu muno makiria kumaririkana na mahoya, ona kumaririkana ona ikowe na kindu ngimatumira niguo mahote kumagaria mwendwa wao. Nitukwenda kuitana na family yo tumeni pole sana tondu wa gutigwo ni mumemba umwe na mumemba umwe urari very active thiini wa kanitha wa Regis ona thiini wa parish. Ko mathiko magakorwo me muthenya wa Tuesday kuria Embu. Koguo ni wega guthi na mbere ona kunyitanira nao na guthi na mbere na kumomiriria ihinda-ini ta riri. Turamenya kwina ingi mahinyiririkite no tuguthi na mbere na kuhoya twi hamwe. Ngai twamurathime na mwende muno tondu wa guthikiriria ona kunjirorera na muthi na mbere ona kurumirira mawatho ma health mara mothe tuhetwo tondu king'oki kiri okuo na ni kiritu muno makiria. No tuhetwo third wave ni nditu, na ni wega u keep distance, ni wega withambe moko sanitize, na ni wega angikorwo to mwaka umagare ikara mucii turaguthaitha muno makiria tondu maundu ma ni maritu, na Ngai witu ni aguthi na mbere na kuonekanira na makiria tuthi na mbere na kuhoya. Ngai amurathime ona muonekanire na tuguthi na mbere na kuhunjia injiri na injiri itaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Thank you our registrar ni ndo agututwara through manirira ngeithi nyingi hindi no ya Easter mwathani arogocwo ria muraturumirira mukoretwo mugitumirira na njira no ya YouTube, tukoretwo twina online service na no turakena ni ndo na wa support ya muthite mugituheaga. Ngai aromuririkana na murathime muno na mwiku micini, no turamuhoera muno na mugie na hinya mumiririe, no turiumira umiririai, no turi uhoro ni maundu no mariagira
Umiririai gutire yuraga na ndeke, umiririai gutire gutumanaga igatumana na gukaga gukea no kurikea ni tondu Ngai witu hamwe na ithuĩ. Na ngwenda kwĩkĩrĩra hinya ũhoro wa Thanksgiving, muthenya witu wa gucokia ngatho nĩ muthenya wa Sunday, na twĩna gĩtũmi kĩiganu wa Thessalonike rauga tũcokagĩrie Ngai ngatho mahinda-inĩ me mothe. Ona rĩu twĩna gĩtũmi kĩiganu hamwe na bamĩrĩ citũ na arĩa othe tũkoragwo twĩ nao tũgĩcokeria Ngai witũ ngatho muthenya wa Sunday kũrĩa makanitha-inĩ. Koguo tũthikane ũhoro ũcio na bahasha no tũhũthĩre arĩa mekũhota na acio angĩ. Paybill nĩ rĩega rĩa kwĩhonania wĩheani witũ ona twĩ kũu mĩciĩ-inĩ, nĩ tondũ Mwathani no athiĩte agĩtũrathimaga. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa mũkoretwo mũtũnyitĩte na wĩrutĩri wanyu, icunjĩ cianyu, gĩcunjĩ gĩa 10 ona mĩhothi ya ndũire na njĩra iria ingĩ ciothe tũkoretwo tũkĩrutĩra nacio. Mwathani arothi na mbere akĩmũrathimaga. Rĩu nĩ tũkwenda kũhoera icunjĩ icio nĩgetha tũcoke tũcineane. Ngai tũhoe. Twoka mbere yaku Mwathani nĩ tondũ nĩ tũtuĩte matigari, twĩ muoyo Mwathani Ngai ithe witũ, nĩ tondũ no wendete tũkorwo tũrĩ ho ihinda ta rĩrĩ. Ngai ithe witũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maritũ marĩa tũkoretwo tũkĩgerera andũ tũtiganĩirie, Mwathani twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũcokeria ngatho. Ona rĩu nĩ wega nĩ tondũ wa kiumia kĩrĩkĩtie gũcoka na thutha Ngai, mawĩra-inĩ ũgatũtongoria ng'endo-inĩ, bamĩrĩ citũ ũgacimenyerera, no tũkwenda gũcokeria ngatho. Mwathani nĩ tũkĩte Ngai nĩ tondũ nĩ ũtwĩrĩte atĩ Mwathani tũtikanoke mbere yaku moko matheri, tũgoka na icunjĩ citũ, mĩhothi itũ ya ndũire na icunjĩ ingĩ cia ngatho Mwathani, nĩgetha tũrute igongona rĩrĩ. Amũkĩra icunjĩ ici Mwathani, ona arĩa meheanĩte wĩtĩkĩre Mwathani gũthiĩ ũkĩmekaga maũndũ mega. Mwathani mehererie thũthũ ciothe na memenyi ciothe, ona mehererie nyanangi ciothe Mwathani ũrotũma mone wega. Kiumia gĩkĩ tũgũthiĩ kwambĩrĩria marathimĩre mĩgũnda, marathimĩre mahiũ, marathimĩre mabiacara na kũrĩa mandĩkĩtwo Ngai, ona angĩ mararutĩra wĩra mũciĩ ihinda-inĩ ta rĩrĩ me mĩciĩ. Ngai ndũkae kũriganĩrwo nĩo. Angĩ ngoro nĩ cienda mũno no mende Mwathani gũkorwo makĩrutĩra no matirĩ, nĩ tondũ nĩ hatĩrĩrĩku mũno. Wĩtĩkĩre Mwathani ona kũmacerera. Ngai ithe witũ nĩ twagũcokeria ngatho, ona ũhoreria arĩa mena mathĩna Mwathani, ona angĩ makinyĩte mũthia wao matemere njĩra twagũthaitha. Ngatho citũ amũkĩra, icunjĩ citũ amũkĩra, twakũhoya igongona rĩu rĩngĩgũkenia rĩ Mwathani wĩtĩkĩre gũtwĩrathimĩra, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twana twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Motheru, motheru, Ngai motheru, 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 Ngai motheru, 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 Ngai motheru, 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 Ngai motheru. Washiama, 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 Ngai washiama, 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 Ngai washiama. Kehoti, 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 Ngai kehoti, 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 Ngai kehoti. Nĩ ũndũ ona ũmwe ũrĩrema maitho-inĩ maku kĩhoti wa maũndũ mothe. Njĩra ũtemaga kũrĩa gũtarĩ njĩra, njũĩ ũgatũma igĩe kũrĩa gũtarĩ rũng'ũrĩ-inĩ. Aria na ithuĩ rĩu nĩ twagũthaitha mũno. Mwathani nĩ wega nĩ gũtũkuĩra, nĩ wega nĩ gũtwenda, nĩ wega nĩ gũtũrora. Ona rĩu no tũgũbatarĩte mũno. Ũkĩarĩria andũ aku ona me kũrĩa mĩciĩ-inĩ Ngai, angĩ me ng'endo-inĩ ndũkae kũhĩtũka ona ni ndathimanĩria nao.
nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Get seated. Njuge oro rĩngĩ ndĩmũgeithie hĩndĩ ĩno ya Easter. Mwathani arogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe kanya oke nĩgetha ningĩ atwarĩrie. Nĩ tũratĩa rĩtwa rĩa Ngai mũno nĩ tondũ wa ũrĩa kũhana. Ngai nĩ Ngai nawe ndacenjagia, atũrĩte arĩ Ngai. Gũthiĩ na mbere na kũmũmĩrĩria o rĩngĩ gĩai na hinya. Ũmĩrĩriai, ikarai mũcũthĩrĩire na mwĩhokete Ngai kĩhoti wa maũndũ mothe. Mũthenya wa ũmũthĩ kiumia gĩkĩ tũkoretwo nakĩo kiumia gĩtheru. Mũkaririkana wega mũno ũrĩa kwahanĩkire kana maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩka. Na nĩ njũĩ no mũkoretwo tũrũmĩrĩire kiumia kĩu kuma mũthenya wa kiumia kĩrĩgĩte rĩrĩa Jesũ atonyire kũrĩa Jerusalem akĩinagĩrwo hosana hosana hosana. Na njĩra ĩngĩ eragwo tũhonokie, save us, save us, save us. Kuga hosana nĩ ta kuga tũhonokie, tũhonokie, tũhonokie. Na arĩkia gũtonya kũu kiumia kĩu gĩothe gĩgĩkorwo arĩ kũrĩa Jerusalem. Na kĩrĩkĩrĩro kana climax gatũũro kohoro nĩ mũthenya wa Friday rĩrĩa Jesu Kristo anyarirĩkire akĩũragwo na agĩkua gĩkuũ gĩa thoni mũtharaba-inĩ. Rĩrĩa tũkenagia mũno nĩ kĩrĩkĩrĩro-inĩ akiuga ũhoro rĩu nĩ wathira, it is finished. Na nĩ tũkũgatha Ngai mũno nĩ tondũ ũhoro wa kũhonoka gwitũ na ũhoro wa gũtũrĩhĩra thirĩ na gũtũkũra nĩ warĩka rĩu. Mũthenya wa Juma naguo Jesu, mwĩrĩ wa Jesu ũgũgĩtĩkio warĩ o kũrĩa mbĩrĩra-inĩ, no nĩ mũkũririkana tũngĩrora na njĩra ĩngĩ atĩ agĩikũrũka kũrĩa kwa ngoma. Naguo mũthenya wa kiumia-rĩ nĩguo mũthenya wa goro, mũthenya ũngĩ wa bata mũno. Haleluya, haleluya andũ a Ngai. Jesu witũ nĩ mũriũku, ndarĩ mbĩrĩra-inĩ. Na ũndũ ũcio wa kũriũka kwa Jesu Kristo naguo nĩ ũtũmaga wĩtĩkio witũ ũkagĩa na hinya mũingĩ mũno, ona ũkagĩa na gĩtũmi kĩnene mũno, na ningĩ tũkagĩa na ũcamba rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũkũhunjia. Gĩtũmi nĩ tondũ korwo Jesu ndariũkire, ona ũguo nĩguo maandĩko mekuga, angĩkorwo Jesu ndariũkire, ũhoro ũyũ twaragia ona ũhoro wa wĩtĩkio witũ ũngĩrĩ o wa mana. Nĩ ngũthoma kiugo kĩrĩa gĩgũtarĩria ũhoro wa kũriũka na ũrĩa gwekĩkire na njĩra nguhĩ. Ũhoro nĩ mwandĩke maandĩko-inĩ kana mbuku-inĩ citũ cia Injili, na nĩyo Mariko, Mathayo na Luka ona Johana. Nĩ mwandĩke wega mabuku-inĩ macio me mana. No nganda mũno mũno ũrĩa Johana, nĩ mũkũmenya wega Johana nĩ atĩ nĩ kũrĩ maũndũ rĩmwe andĩkaga matekuoneka maandĩko-inĩ macio. Johana 20 nĩyo ngũthoma. Johana chapter 20. Ngũrutia mũhari wa mbere, thome mĩhari ĩigana ũna. Reka tũthome. Na rĩrĩ, mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia, Mariamu Mũmagidali akĩroka mbĩrĩra-inĩ rũcinĩ tene kũrĩa o nduma, akĩona ihiga rĩithengie mungu-inĩ. Agĩteng'era agĩthiĩ gwĩ Simeoni Petero na kwĩ mũrutwo ũrĩa ũngĩ ũrĩa Jesu endete, akĩmera atĩrĩrĩ, nĩ marutĩte Mwathani mungu-inĩ na tũtiũĩ harĩa mamũigĩte. Petero agĩkiumagara na mũrutwo ũcio ũngĩ magĩthiĩ marorete mbĩrĩra-inĩ, makĩgwata gũteng'era o erĩ. Nake mũrutwo ũcio ũngĩ agĩkĩria Petero ihenya, agĩkinya mungu-inĩ mbere, na ainamĩrĩra arora thĩinĩ akĩona matama marĩa magatani me maige thĩ na ndatonye. Simoni Petero nake agĩkiuga, agĩgĩũka mũrũmĩrĩire, agĩtonya mungu-inĩ thĩinĩ, nake akĩona matama macio magatani me maige thĩ, na ona gĩtambaya nakĩo kĩrĩa kĩarĩ mũtwe wake gĩtaigĩtwo hamwe na matama macio magatani. Nĩguo kũnjwo gĩakũnjĩtwo gĩkaigwo harĩa gĩkaigwo handũ mwanya. Hĩndĩ ĩyo mũrutwo ũcio ũngĩ nake agĩtonya ũcio wa mbere gũgĩkinya mungu-inĩ, nake akĩona agĩĩtĩkia. Amu nginya hĩndĩ ĩyo matiamenyete wega ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo atĩ no mũhaka acoke ariũke aime kwĩ arĩa akuo. Arutwo acio magĩcoka kũinũka kwao mũciĩ. Mũhari wa 11. No rĩrĩ, Mariamu agĩtigwo arũngiĩ mungu-inĩ nja akĩrĩraga, akĩinamĩrĩra okĩrĩraga, agĩbara mungu thĩinĩ, akĩona araika erĩ na nguo njerũ maikaire thĩ, ũmwe agaikara mũtwe-inĩ na ũrĩa ũngĩ magũrũ-inĩ.
haria mwiri wa Jesu waigitwo makimuria urarira ni undu ki mutumia uyu nake akimera atiriri ni undu ni marutite mwathi wakwa na ndioi haria mamuigite arikia kuga uguo ri akihugura akiona Jesu arogie na ndamenye niwe Jesu nake Jesu akimuria niki gitumite urire mutumia uyu no uracaria nake akimwira atiriri niwe murimi wa mugunda ucio muthuri uyu akorwo niwe o murutete haha njira haria umuigite thie ngamuone Jesu akimwira Mariamu nake akimuhugukira akimwira na Kiebrania atiri Raboni naguo nitakuga murutani nake Jesu akimwira tiga kunyita amudirira bata thie gwa ithe witu gukinyia hau rugano rou ni rwandikitwo wega muno uria Miriam Magdalene Mumagidali arokire tene gukira tene hamwe nigetha thie akahariririe kana thie ageke uria matangiahotire gwika muthenya wa Friday riria mwiri wa Jesu Kristo waharagiririo na arokire kiroko gia tene muno ni ta mathaa maria maruoro rugitema agikiroka mbirira-ini na akinya thiini wa mbirira iyo na agikora mwiri wa Jesu Kristo nduriho ni mwirugano rwa Mariamu uria Jesu amuhonokirie na uria Jesu amurutire daimono iria mugwanja na thutha ucio Miriamu agikorwo ari murumiriri umwe wa Jesu Kristo ona gwitikitio kana niguo mandiko mekuga ati Miriamu niwe wari wa muico ni kario na Jesu muno ihinda riu ria kunyaririka nginya gukua ati ni tawe wari mundu wa muico kuma hau Goligotha na muthenya naguo wa Sunday ni kuonekana ni anyaririkite muno tondu Juma ndari undu angiahotire gwika ni tondu kwari hindi iyo ya Bathaka no kiumia kiroko Mariamu akiroka mbirira-ini na agikora mwiri wa Jesu nduriho mandiko mekuga atiriri Johana ni agutwira rugano ruru na njira ndikadikiru Miriamu akianjia kurira akirira muno na ringi ari na gitumi kiria giatumaga arire ona korwo ringi ndagukiaria muno no ni aronekana ni aragirika muno ni tondu mwiri wa Jesu Kristo nduriho ni urikitie kwehera eyuragia riu mamurutire mamutwara ku ona ringi Miriamu ni aragia riu nie ngutuika ke itari na mwathani wakwa ni kuonekana ni undu wa wendo uria endete Jesu naguo akianjia kurira ori agicuthiriria thiini agikora akiona arume eri kana araika eri umwe ikarire haria maguru-ini no ngi mutwe-ini makimuria kiuria na niho ndirenda twiciria muthenya wa umuthi ihinda riri ria Easter ni ndiraria kwenda kwaraniria na inyue ona nie njariria ho uhoro wa ciuria cia bata ciuria hindi ya Easter niciitaga ciuria cioragio hindi ya Easter ni tondu ihinda Easter no ri ota ningi Easter ya mwaka uria turari naguo ri itukorete ihinda riritu muno na ni kuri ciuria ringi ingionekana ikurio hindi ya Easter the questions during Easter time na ciuria ici ni ndirenda tucirore na ritho riho ni tondu nicio ringi tureyuria nicio mwathani araturia nicio na ithu turorania na andu aria angi kiuria kiria kia mbere Miriam oririo ri ni araika acio ri mamuririe kiuria kiritu muno makimuria atiriri urarira ni undu ki why are you crying kiuria kia mbere kia hindi ya Easter kiuririo Miriamu aririo ni araika acio mutumia uyu urarira ni undu ki araika acio ringi mamuragia ni tondu ni kurigwo marigagwo no ningi thutha ucio kiuria giki ni gicokere ori ningi Jesu akicoka akimumirira tondu riria Miriamu ehugurire ri akorire Jesu na Jesu akimuria onokorwo hindi iyo Miriamu ndari aramumenya wega akimuria atiriri mutumia uyu makimuria atiriri nake Jesu akimuria niki gitumite urire mutumia uyu na acokerio kiuria kiria kiurio ni araika na akiamuririe nawe urarira niki mutumia uyu no ringi Jesu ni tondu nioi Miriamu makiria ya uria araika ringi mamui we Jesu oragia ni tondu wa kumuiguira tha amuragia ni tondu wa wendo uria ringi ari naguo akimuria mutumia uyu
Miriamu mutumia oyo hindira muta Miriamu urarira ni unduki kiuria kia mbere kiradira torania hindina ya Easter ne kiuria kia urarira ni unduki mwathani aratoria kiuria kiu ne tondu akorete andu mararira agitakirira hindi ya Easter ne maneturereta muno ona Easter narokira hindi ria turi na mahinda marito muno ma lockdown riria mecie na family hutetio muno riria andu aingi kondo kuingi gukirete ihoru na ne kuri na kirero amwe ne mereirwo ne andu ao angi ne kurwara marwaritie angi ne mawira mahutetio Jesu ri otwendete ri agaturia murarira ni undu ki undu umwe wiho ni atira ni ngwenda kumumiriria kiate Jesu ndoi turarira ni undu wake Jesu ni aine turarira ona ni oi turarira ni undu ki ole mwe Jesu ni endaga kuigwa kuma kanwa-ini gaitu nigetha tugie na uhoro ucio wa kumbura na kumumenyithia kiria kiratuma turire ari ithe witu murarira niki kanitha murarira niki atumia murarira niki muthuri urarira niki family urarira niki itora rarira niki urarira ni undu ki o andu mena gitumi kiria kiratuma marire o andu mena gitumi kiria muratuma turire ne mane itumi ne nyingi muno ni tondu turi na kiriro no ne ngwenda gukumiriria mundu wa Ngai ngumiriria mwari wa ithe witu gatagati-ini ga kiriro kiu gia na hinya ni tondu Jesu ni muriuku ugai amen Jesu ni muriuku Jesu ria tumagirira tukirira aumirire Miriamu maithori-ini aumirire Miriamu akirira ena kiriro kinene muno akimuria urarira niki ni oi ngoro ya Miriamu ona ithui ida riria araturora agatuiguira tha ni tondu kiuria kia Jesu kiaumanire na tha na wendo munene andu aracaira andu aratikira kea araturora koria oi andu akwa murarira ni undu ki mwathani ni turirite ona ngwenda kumumiriria o togo imerire Miriamu akimumira maithori-ini na ihoya riakwa ni rimwe tu mwathani arotumirira Jesu uyu ni muriuku arotumirira maithori-ini na akoretwo agitumirira na riu no araturora ona riu no aratucaira no araturia murarira ni undu ki mwathani arotuika wa kumugiria maithori ni tondu no agiragia maithori aumirira Miriamu eguria miturire wa Miriamu maithori ma Miriamu magikinya muthia ugai amen ona riu Jesu no araturora aratwira turarira niki na niyo ikire kiratuma turire na no gukinyia kiriro muthia ndimumiriria kiuria kia mbere kiuria kia kiria Jesu kana kiria kiuritie hindi na ya Bathaka auririe atiriri no uracaria Jesu no waririe Miriamu akimwira thutha kumuria urarira ni undu wake kiuria gia kiria muririe uracaria no uracaria ni oi wega muno Miriamu acaragia Jesu ni oi wega muno Miriamu niwe acaragia no akimuria uracaria idata riri kiuria giki nakio no kiroka no na ni ngongerera kiuria kingi niki muracaria hindi ino ya Bathaka niki kiu muracaria andu ni mari na maundu maingi muno maracaria andu ni maracaria kuria mangiona thayu andu ni maracaria kuria mangihorerio andu ni maracaria kuria mangiona gitumi purpose andu ni maracaria rege kuria mangiheo hinya andu ni maracaria kuria mangiona anja ya mathina mao andu ni maracaria rege kuria mangiurira no niki maracaria hindi ino ya Bathaka andu ni macaritie maundu people are busy looking for many things andu me busy muno magietha maundu maingi muno magietha rege na kuria mangiona kihonia kia mathina mao ona ngerege magietha kuria mangigacira angi magietha kuria mangitheremera kongi magietha kuria ringi mangihonera andu magietha maundu maingi muno niki kana no muracaria Jesu akorire Miriamu ari gucaria-ini na ithuĩ aratuka tuge gucaria-ini maundu maingi muno turacaria ona angi maracaria gikeno gitire na gikeno na gutire thayu no gucaria turacaria kuria tungiona gikeno no gucaria kuria turacaria ringi tungionera thayu no ni ngwenda kumumiriria kiugo kimwe na njira imwe gatagati-ini ga gucaria gwitu kihonia kiama anja ya ma kana gitumi kinene hindi ino ya Easter
kana aja ya Easter ĩrĩa ĩngĩonekana na kĩrĩa kĩngĩtũrehera gĩkeno na thayũ, o taguo Jesu, o taguo Miriamu ethaga Jesu hĩndĩ ĩyo ya Bathaka. Ona ithuĩ Easter is not offering us anything. Easter ndĩratũhe Easter no ĩgũkũhe mbeca kana ti maũndũ macio, ti kĩu kĩnene ũretha, ti maũndũ mau mothe ũretha, no nĩ ngwenda gũkwĩra kĩndũ kĩmwe kĩa goro gĩa bata gĩa kũmathwo hĩndĩ ya Easter. Ugai ameni atĩ Easter nĩ hĩndĩ ya kũmatha Jesu. Praise the Lord. Easter is offering someone, and Easter is offering Jesus. Miriamu arĩ busy agĩetha Jesu. Ona kore gĩrĩ twendete maũndũ maingĩ mũno, nĩ ngwenda kũmwĩra mama matirĩ tũrehera gĩkeno, mama matirĩ tũrehera thayũ, ona mama tũrĩmona na tũhe kũiganĩra, no rĩrĩa nĩgetha tũgĩe na kũiganĩra, nĩgetha tũgĩe na gĩkeno kĩama, nĩ atĩ ũmathi ũrĩa wagĩrĩire nĩ atĩ Easter, Jesu nĩwe gĩtũmi kĩa Easter. He is the reason for this season. Easter is offering us Jesus. Na rĩkorwo mwathani, mwakorwo mwacemania na mwathani, na rĩkorwo mwegwatĩra mwathani kĩheo kĩnene. Miriamu amathaga Jesu, nake Jesu akĩonania. Na rĩkorwo mwathani eyonania mathĩna-inĩ maitũ, eyonania ruo-inĩ rwitũ, eyonania mĩtangĩko-inĩ itũ, maithori-inĩ maitũ, ũcio nowe ũngĩhota gũtũhe gĩkeno na thayũ ũrĩa wao. Kĩũria kĩa mũico, onokorwo gĩtiumĩrĩte biũ, no nĩ kĩonanirie kana nĩ kĩronekana. Miriamu arĩkia kuona Jesu, maandĩko mekuga atĩ akĩguũria Jesu akĩmwĩta rĩtwa. Ũndũ marangenagia nĩ atĩ hau kĩanda nĩ ũkuona nĩgetha Miriamu amenye nĩ Jesu, Jesu amwĩtire rĩtwa Miriamu, tondũ Jesu nĩ atũĩ na marĩtwa maitũ. Praise the Lord. Amwĩtire na rĩtwa Miriam. You can imagine. Hau nĩho Miriamu agĩire na kũguokerwo, akĩmenya ũrĩa ndĩraria nake ti mwene mũgũnda, nĩ Jesu ndĩraria nake. Akĩmũinamĩrĩra akiuga Raboni, Raboni nĩ kuga mwarimũ, na akĩinama thĩ. Kĩũria kĩrĩa kĩnene tũreyũria, no na kĩrĩa ngũkũria mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ werĩ thutha wa gũcemania nake rĩ, will you fall before Jesus as your living Lord? Kana nĩ ũkũgĩa na ihinda rĩa kũinama mbere yake na kũmwĩnyiheria? Nĩ kĩũria kĩrĩa tũreyũria hĩndĩ ya Easter. Thutha wa gũcemania nake rĩ, thutha wa kũmũmenya rĩ, kana thutha wa kũgĩa na ũhoro ũcio wa gũkinyĩra Jesu na kũmũmenya rĩ, nĩ wĩharĩirie kũgwa mbere yake, kũinama mbere yake, na ũgĩe na ũhoro wa kũmũthathaiya ta mwathani? Miriam bowed before the Lord. Arĩkia kũmenya nĩwe ũ, na arĩkia kũmenya nĩwe mwene hinya wothe, Ngai wa muoyo arotuĩka wa kũmũcerera. Inyuĩ o kũrĩa mũrĩ, mũrarĩra nĩkĩ? Tigai kũrĩra. Na rĩkorwo mwacemania na Jesu, nĩwe anza ya mathĩna maitũ, nĩwe kĩhonia kĩa mathĩna maitũ, nĩwe na rĩkorwo Jesu atuĩka wa gũcemania na inyuĩ, na inyuĩ mũcemania nake, na ithuĩ tũinamĩrĩre na tũmũgoce na tũmũthathaiye na tũmũtĩe o toguo Miriam amũtĩire hĩndĩ ĩyo ya Easter. In the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. Tuge Ngai aromwĩka wega.
twawitwa ni Jesu atuhonokie atuhe gĩkeno gĩake gĩa thĩ na igũrũ gĩkũka Jesu njũke harĩ we keria ngoro yakwa rĩ na thakame yaku twagũgoca mũkũri tondũ wa thakame na tondũ wa wendo waku twakũgoca mũno nĩngũka Jesu njũke harĩ we keria ngoro yakwa rĩ na thakame yaku Igua mũgambo waku wa gũtũũmĩrĩria na wa gũtũhinya na thayũ na matukũ-inĩ tũratũũra theria ngoro citũ meciria maitũ Mwathani twagũtĩĩa mũno nĩ gũtwarĩria ona ũririkane Ngai ithe witũ ndungata ciaku mĩciĩ-inĩ kũrĩa guothe marĩ ũmakinyĩrie kĩrathimo kĩu twakũhoya angĩ morĩtwo nĩ hinya merũhĩrie hinya angĩ matarĩ thayũ wĩtĩkĩre kũmahe thayũ maithori Mwathani wĩtĩkĩre kũmagiria ona tũkahoera bamĩrĩ ĩyo Mwathani ĩtigĩtwo nĩ endwa na angĩ tũtekũmamenya na marĩtwa ona wĩtĩkĩre kũmacerera twakũhoya ona andũ arĩa aitũ Mwathani Ngai ithe witũ mahutĩtio nĩ kĩng'ũki gĩkĩ na mathĩna mangĩ rĩngĩ ma mĩĩrĩ ona ndũkae kũmatiganĩria twakũhoya angĩ me thibitarĩ na angĩ mĩciĩ-inĩ Ngai marore na ritho rĩaku rĩa tha na ũngĩenda Mwathani Ngai no tũrakũhoya mũno tũthengerie kĩng'ũki gĩkĩ Baba tũthengerie gũtirĩ ũndũ ũrĩrema maitho-inĩ maku Ngai nĩ wega nĩ tondũ wahu twakinya ona rĩu kiumia gĩkĩ twathiĩ kwambĩrĩria tũtongorie Mwathani kũrĩa guothe tũgũkorwo tũrĩ mawĩra-inĩ na mĩciĩ-inĩ na ng'endo-inĩ twĩke wega twagũthaitha na ũtwarane na ithuĩ mũneana harĩ Ngai kĩhoti wa maũndũ mothe ũcio gũtarĩ ũndũ mũremaga ũcio mũrangĩri wa Isiraeli ũtahĩtagwo nĩ toro amũikaragie na amũmenyagĩrĩre amũheage thayũ ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikarie ngoro cianyu meciria manyu mĩciĩ yanyu matũũra na bũrũri ũyũ witũ na kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩage na inyuĩ na gĩtũũranagie hamwe na inyuĩ na rĩkiumagara na inyuĩ mũgiumagara na nĩ kuuma rĩu nginya tene oro na tene Ngai amwĩke wega. Ebenezer, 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 what a wonder you are. I love you so, so much, Ebenezer, Ebenezer, what a wonder you are.